Cugwĩcigwambia o chapter 18 ngũnengerie karũgano gaka nĩ tũkoe mũno makĩria karũgano ka mũndũ gwĩtwo Elijah na mũnabii Elijah. Haha nĩ harĩa akorire agĩ-challenge ngai cia maheni, akĩra anabii arĩa maheni macemanie kĩrĩma-inĩ nĩgetha mamenye Ngai wa ma nũũ, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩmwe na rĩmwe nyambe njuge ũguo atĩ nĩ wega kũnoga, na kũnoga it's very in order, na rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga nĩ anogete no ngwenda ngũmĩrĩrie ngwĩre ti o wa mbere na Ngai akoragwo hamwe nawe. Ndungata ĩno ĩgwĩtwo Elijah nĩ ĩgwĩta anabii o 450 macemania harĩa kĩrĩma-inĩ na mamenye Ngai wa ma nũũ, na thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Ngai wa ma nĩ areyonania kũhĩtũkĩra Elijah, na Elijah akoraga anabii o 450 tondũ marĩ anabii a maheni. Gwatuĩkire ũrĩa ũgũkorwo agĩitia mwaki igũrũ nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. But chapter 19 it's a very interesting chapter tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ahab athiaga akera Jezebeli mũtumia wake maũndũ marĩa mothe Elijah eka na ũrĩa oragithia anabii othe a Baali, mũtumia ũcio gwĩtwo Jezebel akoragwo agĩtũma ndũmĩrĩri kwa Elijah akaera mũndũ athiĩ ere atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndikũhota kũmũraga rũciũ o ta thaa ici Ngai aronjũraga. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Jezebel aratũmana. Nĩguo ndũmenye Elijah nĩ mũndũ wakorwo ũkĩratha maũndũ maigana ũna, nĩ aratha ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kura na kwaga kura na hoya kure, nĩ acoka oya anabii a Baali nĩ amatwara harĩa kĩrĩma-inĩ, nĩ ama-challenge itai Ngai wanyu, itai maĩ haha, na nĩ ngwenda muone mũthuri ũyũ nĩ mũthuri warĩ na wĩtĩkio mũnene mũno makĩria, na nĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno makĩria. No nĩ kuna kaũndũ very interesting karahanĩka ka mũndũ ũyũ wĩna hinya na wĩna wĩtĩkio mũno makĩria. Rĩrĩa Elijah aigua nĩ atũmanĩrwo nĩ Jezebel, chapter 19 verse 3 athamaki wa mbere ndauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Elijah aiguire ũguo agĩtigĩra mũno na nĩgetha ndakoragwo, akĩoya ndungata yake magĩthiĩ makĩhitha Berisheba bũrũri-inĩ wa Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩ Ngai mũno makĩria. Na reke ngwĩre mwana witũ, rĩmwe na rĩmwe ona atungatĩri arĩa othe me rungu rwa mũgambo wakwa, ndũkanaigue thĩna hĩndĩ ĩrĩa waigua ta maũndũ makũgĩtĩra hinya. Ona we mũthikĩrĩria wa Inooro we ugaga ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno makĩria, we ugaga maũndũ makwa matingĩhĩngĩcana ndĩna Ngai. Rĩmwe na rĩmwe tondũ nĩ tũrĩ andũ na tũmbĩtwo na thakame na nyama, nĩ twĩtigagĩra, nĩ tũiguaga gũkua ngoro, nĩ gwĩtĩkĩrĩtio kũigua gũkua ngoro. By the way, maandĩko maraiga rĩrĩa Elijah aiguire ũguo agĩtigĩra mũno, na nĩ ngwenda ũmenye mũndũ ũretigĩra nĩ mũndũ wĩtirie mwaki na waume igũrũ. Mũndũ ũretigĩra nĩ mũndũ wanaratha maũndũ maingĩ mega. Mũndũ ũretigĩra ndangĩabatara gwĩtigĩra mũtumia ũmwe, nĩ angĩarithikanire ta mũndũ gwĩtwo Daudi, nĩ angĩarithikanire maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire agĩe hinya. No maandĩko makauga atĩrĩrĩ, aiguire ũguo agĩtigĩra mũno na akĩoya ndungata yake akĩmĩtiga kũrĩa mwena wa Juda, agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara handũ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ akĩĩrirĩria gũkua, akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha njũraga tondũ hana ta mũndũ mũkuũ. Agĩkoma hau rungu rwa mũtĩ ũcio akĩhĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, hĩndĩ nini rĩathira-rĩ, mũraika wa Mwathani agĩũka akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Elijah ũkĩra ũrĩe irio. Nake agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũroranga, akĩona mũgate na agatigithũ ka maĩ hau mũtu-inĩ wake, nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka toro rĩngĩ. Nake mũraika wa Mwathani agĩũka hĩndĩ ya kerĩ akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Elijah ũkĩra ũrĩe na ũnyue nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwaku tondũ nĩ rũritũ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Hĩndĩ twakorwo tũkinyĩte mũico, hĩndĩ twakorwo tũkĩona ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, hĩndĩ twakorwo tũkĩona ta Ngai tatũiguaga, nĩ wega ũmenye atĩ Ngai akoragwo arĩ o hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrĩga gũthoma maandĩko macio atĩ Ngai nĩ akoragwo hamwe mũno makĩria na andũ arĩa makuĩte ngoro. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai, ndungata ĩreka ciama na moriũ, ndungata ĩra challenge oro anabii hakuhĩ 450. Na rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩkĩgania yanoga na ĩgathiĩ gwĩkomithia atĩ nĩgetha ĩkue. No aroka mũraika wa Mwathani tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ na hĩndĩ tũrĩtwo nĩ ngoro, ona hĩndĩ tũkuĩte ngoro Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Mũraika wa Mwathani aroka akamũgũthagũtha akamwĩra arahũka ũrĩe na ũnyue, rũgendo rwaku rũtirĩ rũrathira. Koguo nawe ndungata ya Ngai
umuthi ndigwa ku encourage ndungata cia Ngai muno makiria aya merungurwa mugambo wakwa we uraigwo kwete ngoro tondu no wambiririe ministry wicirite maundu ni mekwagira ni ngukwira arauka uri no nyue rugendo no runene we uteithagie familia ni muno makiria na riu matiro no teithio waku mwana witu arauka uri no nyue tondu rugendo no runene Ngai ari hamwe nawe Ngai ndagutiganiirie ona rimwe na rimwe twena gatanga eta twiciragia ningwenda ku imagine Elijah maundu maria mathiaga thini wa mutwe wake oragia Ngai ona wagite kuona uri ndaguteithia Ngai ndoragithia anabii 450 ndoragithia anabii aingi muno makiria ndatuma ritwa riaku rigoco na riu mutumia ni enda kunjuraga let me tell you Ngai ari hamwe nawe Ngai ndarikitie nawe acera ndagutiganiirie tiga gwikomithia hau atiru we urenda gukua atiru ni wakorwo ndenda gukua tondu kihiko giakwa gitiraruta wira ni wakorwo ndenda gukua tondu ndiratigirwo ni muthuri kana mutumia kana boyfriend ona kana wira wakwa no acokire thi hindi ya covid ndarahuka ringi arahuka uri no nyue tondu haria gabere rugendo no runene na Ngai ndiri ararikie nawe na Ngai no arenda gukuhuthira na Ngai no arenda kwigocithia nawe we ni uraigwa tonogete no maundu maria Ngai agubangire haria mbere ni manene na mega na koguo ni wega gukua ngoro no wega ukaririkanaga no gikuaga ngoro uria wagwitire arakwira arahuka uri no nyue rugendo no runene rucini rwega ona ni kwira mundu rari goni no ni nguthi wira mwana witu tarahuka uri no nyue rugendo no runene na Ngai ari hamwe na ithuĩ na koguo we rimwe na rimwe no wega kuigua gatokwite ngoro ndukanehure muno makiririkanaga we wi mundu umbitwo na nyama na thakame atungatire ra marathikiriria ona hindi waigua uritwo ni hinya ririkanaga we uri mundu Ngai arahuthira we ti nduri muraika aca na rimwe na rimwe ni tuigua tukinyite muico na kukinya muico ti kuga ndwititwo ni Ngai ritwo rithi witu rirogocwo kuigua togoteani gitikuga we ndwititwo ni Ngai aca wititwo ni Jehova muno makiria tondu we uri mundu na ni kuri hindi mundu utukirukagia hinya no ni ngwenda ngumiririe ngwira ati uri mwite arahuka uri no nyue no menyete Jehova Ngai ari hamwe nawe na Ngai no agukugocithia maudini maria mothe urakorwo ukigerera ora kimwe no akwigocithia nawe thini wa Kristo Jesu ndugetikire gukua ngoro ndugetikire kwiriria gukua ndugetikire guteaniria ndugetikire kuona ta Ngai agutiganirie andu aria manateaniria na makeyuraga ntondu ni makinyire ta haria mundu gwitwo Elijah akinyire makiona ni wega merute muoyo mate kuririkana ati kuna mundu make Jehova gwika we ndugukua we ni gutura muoyo tondu Ngai ni gukunyita guoko na arakwira atiri rucini ruru rwega arahuka uri no nyue thabari no ndaya mwana bitu ndugetikire gukua ngoro thini wa Kristo Jesu thini wa thamaki wa mbere 19 ithatu 4 na 5 niho twakorwo tugithoma muthenya wa umuthi shesheni hakuhe nawe.